Thutha wa gukorwo anyititwo migwate kwa ihinda ritanyihiire mathaa 24, muhuraniri wa ihoto cia umundu KARIARA MUTHIORA niarikitie kurekererio guku agitariria uria anyitirwo migwate muthi wa KERI KIUMIAINI giki ari mihango-ini ya kuheana motungata kuri andu aria maguraritio MIRURUNGANO-INI guku Nairobi. MUTHIORA ataririe ndarahotaga gukurana kuri ari amu atwarirwo nyumba-ini imwe na thutha ucio akiingirio ngari na akiambiriria guthiururukio kundu gutiganite kaunti-ini ya Nairobi. Ndirakoretwo njikiritwo buti-ini ya ngari hakuhi muthenya mugima irakoretwo igithiururuka ndiwe na kwirathiaga no mahinda maingi ndi ngari-ini iyo ri ndirari na consciousness ya kumenya kuria turi tondu ndirakoretwo ndi tatoro handu haha uguo ndacirwo cindano ndioi kana ni thakame ndiraruthagwo kana ni ndawa ndirekagirwo. Family yake yugite muthenya wa ira mathaini ma miaraho niguo maramukirire thimu na kurio mekinyie mwena wa Lenana kuria maramukorire handu atiganeirio na atekweigua kuria maramuhanyukirie thibitari. Ira uria njeritwo ni ati ndira korirwo ndi bara handu Ngong Road na aria maranjirire ni aria marandwarire tondu ati ni maretirwo marerwo moke kwi mundu wao waheana ati etagwo MUTHIORA na ni arabatara uteithio tondu ni muriu muno na matingihota matioi kuria nyumite. Maya magithiaga na mbere arutwo thukuru-ini wa mathomo ma watho Kenya School of Law ni matetetie kunyitwo migwate wa president wa thukuru uyu Joshua Okaya. Atongoria thukuru-ini uyu makiuga mahungurite session-ini itiganite cia borithi matekugia na umithio. We are sad and angry to inform you that your children who are pursuing their advocate training program are being abducted in the middle of the night and unreasonably detained by the government. Arutwo ayo na kuri uguo moritie thirikari gukinyukia makinya ma naihenya na guthuthuria aria manyitite Okaya migwate na kwaga uguo makorwo magitabania mirurungano. Kwamba hatutanyamaza mwenzetu iwapo mwenzetu hapatikani, na kwa hivyo tunasema free Joshua Okayo. We want Joshua Okayo. Hamwe noguo mbeu njithi kaunti-ini ya Bungoma ni marutite mukana wa guthararia mihango ya oro muthenya kungikinya mubunge wa gicigo kia Bumura Jaka wa Boka ndekurekererio na watuambie makosa yake ni nini, kama kuna deni hata wampeleke kotini ili tuweze kulipa. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.